from KANU to form One Kenya Alliance, they must leave Jubilee. You can't actually be in two alliances at the same time under the law. That must be understood. Met and discuss is exactly what has been read to you by Mutula Kilonzo Jr., Senator for Makueni, and there's nothing more useful to add or subtract. Itua rĩrĩ rĩtironekana gũtebebia NASA tu, kuona kĩama kĩa Jubilee onakĩo kĩahota gũkorwo gĩkĩhutio na njĩra nene nĩ ngwatanĩro ĩno ya Kenya One Alliance, kũringana na Senator wa Nairobi Johnson Sakaja. Members here have spoken. They have said NASA is part of their history, but Kenyans are looking towards the future. I know very many members within Jubilee, because I know there was talk about Jubilee coalition with one or other parties, which has not gone through any of our processes. There are very many members who are seeing the future represented in this formation. And so you'll see many who will come together. Ciama ici ithatũ nĩ igũkorwo na gĩikaro na kamĩtĩ nene cia ciama ici nĩguo kũhĩtũkia arĩa mekuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA na kũhotithia kũgĩa na kĩhiko kĩerũ na One Kenya Alliance. This team here is capable of forming and will form the next government. That is the finding. So the rest are formalities as to how we'll do it. Thank you. Nĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro cia kĩũteti iria cigũkorwo cikĩyũmba rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Uria ugomeire bururi umanite na ndereti ya kuhe hinya a Kenya agikiro gia thi undu uria ni mugaru na matanya ma amwe ya ateti guku bururi-ini. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni woheanite woni uyu akiuga ati wiruteri wake wa kwenda kwarahura wonjoria wa bururi kuma thi kwambata niguo ucungiriirie njiriri gatagati ka aria makoretwo makienda kugunika no kia uria ugomeire a Kenya. No nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga athiete na mbere na guteaneria mubango wa Ruto wigie kwarahura wonjoria kuma kuri a Kenya agikiro gia thi guku agiteta mubango kana agitetera mubango wa gucenjia gatiba akiuga ino nio njira ya gwetha kihonia kia a Kenya. Kimani wa Ngojiri niwe wina riboti ino makiria. Bũrũri-inĩ arĩ no mĩeri 13 ĩtigarĩte gĩthurano kĩnene gĩtabanio na ndereti citiganĩte iria ciromba mũthingi wa ũteti ũyũ rĩu cironekana kũgĩa na mĩrimĩrikĩru. Ĩmwe ya ndereti ici arĩ nĩ wĩgiĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri, ndereti ĩrĩa rĩu ĩcũngĩrĩirie mũng'ethanĩro mũhiũ gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto ũrĩa wĩranĩire kwarahũra wonjoria ambĩrĩirie kũrĩ a Kenya aikĩro cia thĩ ambatĩte na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa mwĩhoko wake ũrĩ harĩ riboti ya BBI ĩrĩa augĩte wona yahetũkanĩrĩ na mũtaratara wa ũrĩa wonjoria ũkwarahũrwo. We are changing the conversation, and that is why the traditional politicians are having a problem. They don't know how to organize themselves. They've known to organize themselves around tribes, around power, around positions. Now we are telling them, no, we need to organize ourselves around the people, around the economy, around opportunity, and around empowerment. Sasa wale ambao wako hapa una haja gani na hiyo wilbaro na watoto hawa? So sisi tunawapatia machine, pesa ya kununua mashini, tunawafundisha ili waweze kuanzisha viwanda vyao wao wenyewe. That is the route to dealing with poverty in our country. Atongoria aya erĩ magĩthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kana bũrũri nĩ ũbatiĩ nĩ gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba. Raila akiuga atĩ no nginya kũrĩgĩa na njĩra ya gũtigĩrĩra BBI nĩ yahetũka. We are changing the politics of our nation away from ethnicity, away from changing the constitution so that us as leaders can share positions, share power, and do things that benefit us. Ile BBI ambayo tulileta ilikuwa ni kujaribu kusawazisha maendeleo katika taifa letu. Sababu tunasema tunataka BBI iendelee. Hata kama wanazuia sasa, sisi tutapata njia ya kupitisha. Raila akoretwo agĩkĩrĩra nganja kĩgĩna kĩrĩa Ruto akoretwo akĩhũthĩra
na makiria harĩ kũheana ũteithio thĩinĩ wa makanitha matiganĩte. Ũyũ arĩ ũmwe wa marĩa mombĩte mũng'ethanĩro gatagatĩ ka aya erĩ na arũmĩrĩri ao. Kenya haitatolewa kule chini na wezi ambao inatakikana wawe kamiti ndio wanazunguka hapa na pesa ambayo wameiba na kujaribu. Hakuna mahali hiyo itaenda. Now, in case anyone considers the Elder 001 an evil man, we need to remind such that we are sent to those who are sinners. They are our customers. Na kana Raila arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha gĩturwa kĩa president nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩtarĩ kĩragĩa na anja nginyanĩru ona thengia wake gũthiĩ na mbere na kuonania ndariri citiganĩte cia atĩ aya gũgakorwo ndebe-inĩ, na rĩu kĩama kĩa ODM gĩkiuga nĩ kĩharĩrĩirie mũcemanio wa mwanya wa kwarĩrĩria kana Raila niwe ũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ. Tutajadiliana kama chama na tutatangaza msimamo yetu kama chama, nani atapeperusha bendera yetu, na vile Abdul Samad amesema sisi ni watoto ya baba. Atumie dakika 2 peke yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani. Gũtirĩ na mwĩhoko wothe wa kũriũkia ngwatanĩro ya NASA mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra kwahũkana kwa atongoria a ciama cia kĩũteti iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtio rĩrĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nao marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũcokia riri wa kĩama gĩkĩ, ona gũtuĩka ũtekeku wa ũndũ ũyũ gũkinyanĩra nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria amwe kĩama-inĩ gĩkĩ kũrĩa mahinyĩrĩirie ihinda rĩa Jubilee gwathana nĩ ihĩtũku. Mohoro wagunya na ndeto ĩno. Maumĩrĩra ma ithurano nini cia ũmbunge wa Juja na Kiambu nĩ imwe cia iria ihithũrĩtie kũhotoma kwa riri wa kĩama kĩa Jubilee makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makĩria thutha wa ũnyiti mbaru mũnene ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩiyũkirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o nyũmba-inĩ ya Jubilee kũhana gaturu hĩndĩ ya mahanda atongoria kĩama gĩkĩ makĩgeria gwetha njĩra cia gũcokereria riri ũcio. Over the next 30 days is going to be a rejuvenation of the party at the grassroots level. Rejuvenated, we will have grassroots mobilizations. In the next 1 month, you will see Jubilee, you will see red in every part of the Republic of Kenya. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo ũgũmĩire nginya ngwatanĩro ya NASA kũrũmĩrĩra gũtirihwo gwa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, kũrĩa atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno makoretwo magiũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kumana na kwaga gũtĩo kwa ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire ta ngwatanĩro ya kĩũteti. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. All that remains is the final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ ciũria ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgiĩ gĩtũmi gĩa kũhotoma kwa Jubilee na gũkua kwa ngwatanĩro ya NASA. Ataaramu aingĩ a kĩũteti makĩũkuruhania na ngirimiti ĩrĩa yakĩranĩirwo gatagatĩ ka President Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, noguo gũteanĩria mweke wothe wa kũgeria kũriũkia kĩama gĩkĩ na ngwatanĩro ĩno ya NASA mbere ya mwaka ũkĩte. Nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ igo. Rĩrĩa yaikara ta mĩaka ĩigana ũna, nĩ thiaga ĩkaruta manyoya, ĩkebarita manyoya mayo makauma, ĩkahũrithia mũkanye wayo ihiga-inĩ, mũkanye ũgacenjia nĩgetha yambĩrĩrie maica mangĩ merũ. Ũguo noguo tũrera arĩa makoretwo magĩtũtongoria, na nĩ moĩ atĩ maikarĩire itĩ icio gwa kahinda. Jubilee nĩ ĩraihanĩrĩirie na andũ arĩa ene kĩama, na ene kĩama nĩ wananchi. Koguo rĩ, no mũhaka tũcoke drawing board nĩgetha tũthondeke kĩama gitũ gĩkorwo atĩ nĩ kĩraruta wĩra hamwe na wananchi. Kĩamba ĩrakũbundithirie onakorwo andũ nĩ marona hena knowledge nĩ gĩtĩo tu tondũ mũnene egĩtĩ-inĩ. Tukĩhũra mũbira wa 2022 magakorwo makĩmenya mũnene harĩa ngĩti-inĩ akĩinũka. Koguo makaroria rote yao kũrĩ mũthamaki ũrĩa ũraingĩra. Na gũtirĩ na matanya ma atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩna ũndũ gĩtigĩtie, gĩtirĩ na kĩndũ gĩtigĩtie gĩtagwo rĩrathi ngĩrĩa ĩragwo atĩ rĩrathi ya mũico. Thengia wa mĩtangĩko ĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩkĩgerera President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũtongoria wakĩo ndeyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kũgeria gũkĩhonokia, ũndũ ũrĩa onake mũtongoria wa ODM Raila Odinga onekete gũtiganĩria ngwatanĩro ya NASA na ĩrĩa arĩ mũtongoria wayo, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria ciũria ciĩgiĩ kana ĩrĩa ya maya gũkorwo na mũbango ngũrani na ciama ici cia kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte.
korwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arendire Jubilee ithie na mbere. Jubilee no ingirathire na mbere kuria na nikio kiama kiria kingiuma very strong na gutire kiama kingikirira kiama kiu for duration of 20 years uria marekanire 10 kiama kiu kingiathie 20 years gitari gaikarirwo ni kingi tondu kingiuma na ndereba tayari iraingira na tukumahe wiki imwe tu nigetha makorwo magithugunda makorwo mataumite wiki imwe githira turenda kumera kuria tukuruta wabici tuguka ku wabici toni citu na tumere riu ni wega thengai no mangiona ni wega meherie kia wega ri uguo niguo tungikorwo tukienda muno guku thiko igithie na mbere gukundera mbere ya githurano kia mwaka ukite wiariri wa kiuteti gatagati ka atongoria matiganite ni utanyitwo gwakiririo na makiria kionereria kiiganu ati giki no kiambiriria kirivotera Kameme TV Jitego Mohoro wagunya nitwagekinyiriria ihinda ria guthumura ndugagithi kuraihu kana gutegetura mutambo nitugukorwo tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako unapata kushinda mara 3 ndani ya tatua tatu. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa. Na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000. Ni ukoretwo ugiceria mugunda ukeyuria niku ungiona na thogora mwega ndukareo ni mutwe ringi ni undu Ginland Housing Development Company marakuhe offer ukagura na thogora utangiciriria buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagika 20 tu kuma Thika Town riu cihuritwo ithanwa ukenderio kwambiriria 150 mwena wa Gikumari o hakuhi na Kamakis urenderio na thogora wa 160 peke yake haha Rwamburi kilomita 8 kuma Limuru Town ukaheo offer ya 430 ukamituki ndugatigirirwo tondu offer eno ni ya thiko 10 tu kuri andu a mbere 20 aria mekugura cash kwigwatira offer eno hura thimu kana ocera wabici Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building no ocera wabici to Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Ginland Housing Development Company Limited where plots are affordable. All management of Lotto, I want to thank you. You have done the greatest to Kenya. Since 2016, Lotto has been a proud sponsor of Athletics Kenya. Every time you play Lotto, 25% goes into supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. So natarajia venye nitaenda huko mbele. I be the best. As Team Kenya wins, you win with Lotto Gold Rush. Visit www.mylottokenya.co.ke for more information. My name is Marco Tieno and I've qualified for the Olympics 100 meters. Thank you Lotto for supporting us. Thank you for supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. Excuse me, maundu materigite kuiguika ni mo Top Care ya kurehera rita riri turakurehera Top Care Paradise Matu buroti ici cia Top Care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka naguo thogora ri tuthiete thi nginyagia 195,000 only yani girigana rimwe ria 95 peke yake kuria wabuka buroti na 50,000 only ndoiga 50 ukajia gwaka hau buroti ici cia Top Care cie Matu 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 or ringi 0748 705 405. Top Care muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki Kimemshika tumaita kaimu na mtoto wangu.
mazo tofauti basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shasha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Tugacokereria oro ringi ni gikunjo kingi kia mutamburuko wa mohoro. Muingi ni uthingatitwo kugira miri ya endwa ao ire koretwo kwa ihinda moshari-ini ngurani guku bururi-ini, na kwaga uguo miri no ikorwo igithikwo kaburi-ini ka hamwe ni thirikari cia county. Moshari-ini ya thibitari nene ya Kenyatta na ya Muthubari wa Naikuru nĩcirutĩte ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ mũingĩ thutha wa mĩrĩ 464 gũkorwo ĩtiganĩirio mocarĩ-inĩ ici cierĩ. Wang'ombe wa Maina nĩwe wĩna riboti makĩria. Nyumba ya kuiga mĩrĩ ya thibitari munene wa Kenyatta niyo yonekete kuremererwo ni namba nene ya mĩrĩ ĩrĩa ĩtiganĩirio, kuria kuringana na notithi kuma thibitari-inĩ ũyũ mĩrĩ 418 ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ĩno ĩtarĩ na ene. Kuringana na notithi irerekereirio kuri muingi ni thibitari uyu wa Kenyatta, muingi uri na thikũ 7 gũkũrana na kuoya mĩrĩ ya endwa ao. Kwaga ũguo thibitari uyu kurogetia watho wa guthika mĩrĩ ĩno. Notithi orota ĩno nĩ yerekereirio ni thirikari ya kaunti ya Naikuru, kuria muingi uhetwo thikũ 21 gũkũrana na kuoya mĩrĩ 46 iria ikoretwo mocarĩ-inĩ ya Muthubari wa Naikuru kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. In the week we had issued a notice to the members of the public, 21 days notice for our intention to dispose unclaimed bodies in our Nakuru County public morgue, popularly known as Kwajak. It is a requirement that unclaimed bodies under the Public Health Act be disposed of accordingly. Kuringana na afitha munene wa ũgima wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno George Gachomba, harĩ mĩrĩ ĩno 46, 20 nĩ twana tũkenge twa gũteo twaciarwo. Gachomba akiuga mĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo harĩ ũheani wa motungata mocarĩ-inĩ ĩno. These bodies are eaten from resources in terms of preservation. It's an expense to the county government, and that's why we want to dispose them. And also they are bringing in congestion in our morgue, and therefore a need to dispose them. Iguru ria mĩrĩ ĩno ya twana, mĩrĩ ĩno ĩngĩ yumanĩte na ciĩko cia kwĩruta muoyo na mĩtino ya barabara igũrũ rĩa itũmi ingĩ. Gachomba akiuga mageria mao ma gwethana na famĩlĩ cia ene mĩrĩ ĩno ndĩkoretwo na umithio. To reach their members, or rather their family members, but we cannot, because we find that these are bodies that were brought in by the police, and when we contact the police, the police collected the bodies after being informed by the members of the public. Kuringana na gĩcunjĩ kĩa 242 kĩa watho wa ũgima wa mwĩrĩ wothe ũbatiĩ kũrutwo mocarĩ-inĩ thutha wa ciumia 2, kwaga ũguo ũkorwo ũgĩthikwo gaburi-inĩ ka mũingĩ thutha wa thirikari kana thibitari ũrĩa ũrĩ na mwĩrĩ ũyũ kwĩgwatĩra watho wa igoti wa gũthika mĩrĩ. After the expiry of the 21 days notice, that is now when we shall move to court and request apply for the disposal of the bodies. Gachomba nĩ acakaĩtie kuongerereka kwa mĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtiganĩrio mocarĩ-inĩ, kũrĩa hithũrĩtie atĩ nĩ merĩga gũthika mĩrĩ ĩngĩ ĩrĩa yatiganĩirio mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ mũnene wa Naikuru. We had a similar case at our level 5 referral hospital, that is PGH, whereby we had a same scenario, and
we went through the same system, and finally the court approved. Riu thirikari ya Naikuru ni yuritie muingi gwikinyia moshari-ini iyo gukurana miri ya endu ao kwa ihinda ria thiku 21. Thibitari wa Kenyatta naguo kiheana ukinyaniria wao rurenda-ini rwao uria andu mangikurana maritwa ma endu ao aria maigitwo moshari-ini ya thibitari uyu ihinda-ini ria thiku 7. Kwa wananchi ni kuwaomba wakuje watusaidie kutambua hizi mili so that ndio waweze kuichukua alafu waende wazike katika kaburi. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Tugithina mbere family imwe mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ikarite na kigiriko thutha wa ciana cio cia mahatha kũrana njĩra na kĩriga. Kũrerĩkana Nancy Nyambura na Sare Kayesi ya ũkũrũ wa mĩaka 14 morire tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, gũkĩrĩkana mũthenya ũcio morire mathiĩte kanitha ũmwe mwena ũcio na kumanagia na hau matirĩ mono rĩngĩ kana gũcoka na mũciĩ. Nifanye nini? Nashindwa niseme nini baba. Nĩ kĩrĩro kĩa mũciari akĩgirĩka thutha wa ciana ciake cia mahatha kũra na njĩra na kĩriga. Nashindwa nifanye nini? Nashindwa niseme nini baba. Esther Wambui mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 kuma mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado atigĩtwo tu na kĩririkano kĩa mbica ici cia ciana ciake iria ciorire tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Kũrerĩkana Nancy Nyambura na Sare Kayesi a ũkũrũ wa mĩaka 14 na arĩa nĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitengela utumishi morire mũthenya o ũcio, gũkĩrĩkana meharĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio na nginyanagio mũthĩ ũyũ matirĩ macoka kwao. Kũringana na nyina mũmaciari ũrĩa ũraririkana mũthĩ ũcio wega, augĩte erĩ aya mokĩrire kũharĩria cai kĩroko kĩu na thutha ũcio akimaumagaria gũthiĩ kanitha-inĩ ũcio. Wakaniambia, mmoja akaniambia nimuombe, nikaamuka nikaomba. Nilipoomba wakaniambia niwasindikize. Nikawasindikiza nikawapeleka pale kwa mtu, wakaenda. Walipoenda mmoja akaangalia nyuma kisha wakaenda. Walipoenda mpaka sai sijaona watoto. Rĩu mbica ciao, nguo cia thukuru, mafuku hamwe na indo ingĩ ciao no cio itigĩtwo nyũmba-inĩ ĩno ciĩta kĩririkano kĩa erĩ aya, gũkũ nyina agĩtigwo na kĩeha kĩnene na ihoru rĩa kũra gwa ciana ciake. Yote na watoto wangu sikuwa nimeshindwa na kuwalea, walikuwa wanaenda shule, walikuwa wanakula, wanakunywa, si ati nilikuwa nimeshindwa na kuwalea. Kwa hivyo hata serikali yetu ya Kenya naomba tu kwa unyenyekevu nisaidie kutafuta watoto. Sara Kayesi na Nancy Nyambura popote walipo, mimi naomba tu waweze kurudi. Wambui augĩte nĩekĩte ũrĩa wothe angĩhota gwethana na ciana ciake, no ĩndĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩringĩte ihiga, kũrĩa orĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo acokwo nĩ thayũ. Ni watoto hawakuwa na maneno, watoto walikuwa wapole, wanapenda masomo, vitabu ndio hizi, zingine ndio hizo zimejaa gunia, so hawakuwa na shida yoyote. Mimi ni mjane najitafutia, niko na watoto wengine, nashindwa nifanye nini, nashindwa niseme nini baba. Kũhana ũguo family ĩno nĩ yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe maiguĩte ũkoniĩ erĩ aya. Riboti cia kũra kwa mahatha maya ihanĩkĩte o rĩrĩ, ciĩko cia ũici wa ciana hamwe na ũnyitani mĩgwate wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna serikali na pia ni vizuri sana tunawaheshimu hata vyombo za usalama vyote vyenye viko chini ya mamlaka ya serikali, lakini kuna shida moja, mashinani watu wafikiwi.
na sababu hawafikiwi, ndio manake wengine hata wakikuja kureport kwa serikali inanyamaziwa. Iyo ni riboti ya kigiriko kia muciari uretwo Esther Wambui, na mundu wothe ungikorwo na riboti ciĩgie area ya Nancy Nyambura na Sarĩ Kayesi akorwo akihura riboti ceceni ya borithi ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ, na okorwo ni murakirorera ceceni ino Nancy na Sarĩ mukorwo mugicoka kwanyu muciĩ nigetha family yanyu igicokwo ni thayu, na muno makiria mamu wanyu Esther Wambui acokwo ni thayu. Mũgĩkũyũ akiugaga ona ngũkũ ya thathi nĩ yugagĩrĩrio, tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria oro hanini na tũthũmũre, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ndũgagĩthiĩ kũraihu. Excuse me, maundu materigite kuiguika ni mo top care ya kurehera. Rita riri turakurehera top care paradise matu. Buroti ici cia top care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka. Naguo thogora ri tuthiete thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake. Kuria wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau hau. Buroti ici cia top care cie matu 30 minutes drive kuma Thika Garissa highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor, kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 or ringi 0748 705 405. Top care, muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati, na mabati ni Penta. Changamka leo, changamka cheza loto, shinda loto leo. Unaitwa nani? Naitwa Kiptriki. Tunataka nini? Tunataka kule. Tukilemewa? Silver. Kiki umana? Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? On your marks. Get ready. Go. Unafanya nini? Niko Mombasa road, naelekea airport. Enda. Sasa hiyo ni nini? Ni tiketi, nataka kuoverlap. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku. Irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Kuma riũa rĩkĩratha, tũkarora Kĩrĩnyaga, tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka,
tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gio kuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire tha ni wa Kristo na Jesu augire ati I will build my church. Na tukeinekiriria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku gwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimwe ta kanua marina kihumo mucera wa mbare ya mutai itwa gicua kiriu Kikumu county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Tugagicokereria oro ringi thutha wa kuhumuka uyu ni mutamburuko wa mohoro andu 618 nio monekanite na murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini andu 193,807 aria othe marwarite murimu uyu andu 290 nio mahonete na bayaria kana ari 183,211 acio ni aria makihonete na wangi 17 ni makuite na gukinyiria ithabu ria riothe makuite 3,800 gukinyaniria na riu bururi uhotete gutheca na njanjo gicunji kia 2.2 hari igana kia muingi wa Kenya. Tauni ya Thika no ithiete na mbere na guteriri wayo uria yo ikaine naguo wa gukorwo iri gaturo ka iganda guku bururi-ini. Undu uyu gwetetwo gucungiririo ni waki wa nyumba cia guikaro irithiete na mbere na kuoya ithenya ri iganda irithiete ikihingagwo kimwe gwa kimwe. Mwandiki witu Batarwa Mwangi na ripoti makiria. Kuma miaka ya tene tauni ya Thika no yoĩkaine ta gatũrũ ka iganda ikimathira ngumo ya ũndũ ũyũ bũrũri-inĩ na gĩtaro kĩa Afrika irathĩro na gatagatĩ. Imwe cia iganda iria ciagĩte Thika kĩwonjoria-inĩ hamwe na iganda cia irio, iganda cia njũa, nguo ũndũ ũmwe na iganda cia ũthondeki wa kemiko itiganĩte. Namba ino nene ya iganda no yakoretwo igĩteithĩrĩria hanene harĩ mĩeke ya mawĩra ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka kĩguni kũrĩ andũ kuma kaunti iria ikuhĩrĩirie ta Murang'a, Machakos, Nyeri na icigo itiganĩte cia Nairobi. Mũgarũ na ũguo rĩu taũni ĩno ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũteriri ũyũ, iganda nyingĩ ciacio ikĩhingwo kaimana, ingĩ igĩkunderio ũruti wa wĩra gũkũ iria ingĩ nacio ikĩheo mĩkana ya kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ kumana na namba nene ya aikari arĩa macirigicĩirie. Ndĩtwakorirwo tũkĩigwo Brett nĩoka na 800,000 hau ũguo, no to the most rĩu thaa ici Brett gũkũ Taburis kũrakinyia 50/100 ĩrenda 10 million to 15 million. Na nĩtũthiĩte na mbere gũkũ mũno ni tondu ngioka haha 2016 gutiari na population nyingi. Kuringana na riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS ya mwaka wa 2019, tauni ya Thika ĩrĩ na aikari matanyihĩirie andũ 279, ũndũ ũgĩcũngĩrĩria waki wa nyũmba cia gũikara irithiĩte na mbere gũtindĩkĩrĩria rũhonge rwa iganda na njĩra nene. Watu wameweza kuona kwamba investment ya soil inakuwa mzuri kuliko investment zingine. Unajua viwanda huwa vyaja, alafu kuna wale ambao wana benefit kutoka kwa pesa za viwanda, wanakula vibaya, pesa zinaisha. Namba ino ya aikari ĩrĩ ĩrakũra na njĩra nene makĩria ĩkagwetwo gũcũngĩrĩrio nĩ ũkuhĩ wa Thika kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩu aruti wĩra aingĩ magĩcagũra kũruta wĩra Nairobi na gũikara nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Thika. Thika imbere tondũ ũngĩkompare nginya distance ya kuma gũkũ Thika gũthiĩ Nairobi-rĩ, ona mũndũ ũraikara Nairobi nĩonaga it is somehow economic kwenja wĩna ngari. Nyumba ya bedroom mbili ni ina range between 20,000 hapo. Nyumba ya bedroom moja ni
15,000. Alafu hii section 2 hii ile hapa chini hakuna nyumba za bedsitters. Kuringana na aria maikaraga guku matongoretio ni muikariri giti wa Onjoria Alfred Wanyoike, kambuni imwe iria ihingitwo ni hamwe na kambuni ya Thikaraba, kambuni ya Kensack, Yuken, kambuni ya KTM, kambuni ya UTI gatagati ga kambuni ingi nini. Iganda iria nyingi after Nairobi ciarĩ Thika, no riu ni muĩ kuma miaka ya 80s na 90s iganda nĩ cianjirie kwana ta irauka, cia kuhuka mĩgũnda ĩmwe ni ya convert gũtuĩka real estate. Thutha wa kũhingwo gwa kambuni ici mĩgũnda ĩno ĩkoragwo ĩkĩenderio andũ kĩũmbe, ũndũ ũmwe na kambuni cia waki wa nyũmba cia gũikara, ũndũ ũgĩcũngĩrĩria gũkundĩra gwa tweheri twa wonjoria, ũndũ ũmwe na tweheri twa iganda, ũndũ ũmwe na namba ya iganda. Reke njuge nĩ nyonete umithio wa kũndũ gũkũ tondũ ona family yakwa ndĩmeragĩrwo gũkũ, ũguo reke njuge Thika nĩ kũndũ ndĩrereire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũyũ ũkagwetwo gũcũngĩrĩria nginyagia aikari a gũkũ kwaga mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte kumana na kũrũgamio kwa wĩra kwa aikari rĩrĩa kambuni ici ciahingwo. Hii area imegrow sababu ya watu ni wengi, watu wanajenga manyumba za kurent sababu watu ni wengi sana, alafu hata manyumba inakosekana. Unaona area iko karibu na town. Rĩu ihoya rĩ kũrĩ thirikari kwambĩka mũtaratara wa gũcokia riri wa iganda ici, makĩria rĩrĩ rũhonge rwa iganda rũgwetetwo ta gĩtugĩ kĩmwe gatagatĩ ga itugĩ inya iria thirikari ĩtanyĩte kũrongoreria. Gũkorwo kũramaanisha atĩ ona ithuĩ ta aikari na thirikari expansion ĩyo andũ acio maraingĩha ũguo, no nginya twĩcirie ona ũrĩa iganda icio ingĩcoka, tondũ mĩgũnda ĩkĩrĩ ũkuoya iganda, thirikari nĩ tũmĩũrĩtie ĩgerie gũcokia iganda kana gũkĩrehe nyamũ twĩtaga village factories, andu makorwo mena wonjoria tondu andu nĩ aingĩ biũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Ngatho Mbataro wa Mwangi nĩ riboti ĩyo kuma Thika. Na tũngĩhũgũkĩre ngĩ andũ 8 nĩ marĩkĩtie kũragwo, nao erĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mahiũ iria ikoretwo ciĩhĩrĩire na njĩra nene kaunti-inĩ ya Samburu, ndũrĩrĩ igĩrĩ ikĩng'ethanĩra na kũiyana mahiũ. Nĩ ndeto iria ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishna wa kaunti ya Samburu ũrĩa wĩranĩire ũthuthuria wa gwetha mahiũ marĩa maiyĩtwo, akiuga ũgitĩri wa kũigana kũrĩ mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio na njĩra nene mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njuguna aratũtarĩria. Nĩ kumana na tharĩkĩra ya ici a mahiũ iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene kaunti-inĩ ya Samburu gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ icũngĩrĩirie andũ 8 kũrwo nĩ mĩoyo yao makĩiyana mahiũ na wangĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru. Gatagatĩ ka arĩa makuĩte 3 merikanĩte gũkorwo marĩ arĩithia na wana magĩkũĩrwo gũkorwo marĩ ekinaĩ, erĩ nao magĩtigwo na nguraro njũru na maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Maralal. Hawa watu wetu wanapenda amani, lakini hatuwezi kama maskini, hatuwezi poteza watu kila wakati. Tunakuomba ufanye tukae na amani. Mwena-inĩ wake kamishina wa kaunti ĩno Abdisak nĩ atheretie atĩ mawatho na mĩtaratara ĩgiĩ ũgitĩri mũrũmu nĩ ĩrarĩrwo na thayũ nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka matũra-inĩ maya. Tuko na intelligence hapa, so besides hata kuongea tu ng'ombe peke yake kusema irudi, wale walifanya kitendo hiyo ya unyama kuwa vijana na wanajulikana wakamatwe, wachajue na mada. Mahiũ marĩa maiyĩtwo kamishina nĩ eranĩire nĩ megũkorwo magĩethanwo namo na macokio moko-inĩ ma ene gũkũ, na arĩa megũkuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Hivyo kuna hiyo allegation ya kwamba hawakurespond as quickly as possible, lakini hiyo ni jambo ambao mimi mwenyewe nitakaa na hawa tuhakikisha kwamba wakati kuna jambo kama hiyo lazima kukuwe na quick response. Ng'ombe imeenda hii marti kila wakati, lakini commissioner, hakuna siku tumeona APC mmetoa, na APC tumeona hapa leo. Msiambie huko AIG ama DPIG DIG kwamba hatuna APC. Ng'ombe iko hapa kwetu hapa marti. Woici wa mahiũ ũkoretwo ũgũmĩire icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka arĩithia na gũcũngĩrĩria mbara ũndũ ũmwe na ikuũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.
Nĩ ngatho mũno makĩria wa Mbui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mbeũ ti ya Kenya kĩmwe tũgũkorwo tũkĩgarũrĩra oro hanini na tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩingĩra mbĩtĩka iharo-inĩ. Karibu muno thiini wa tatu Bonanza Live zero ya witagwo umite ku uraigua atia maundu mahana atia Nitagwo Hana wa Irimu Gathu. Yes. Nyumite Naivasha. Ndaigua wega muno